Nĩ imwe cia indo iria irahonokirio thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba cia toro thukuru-inĩ ũyũ wa Oasis. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũrambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe ya toro na ũratherema na ihenya. Ndakinya haha ndakora mwaki ndwĩkĩte atĩa, ndũrĩ ũratonya ndomu cigana ũna. Anake tuma nao haha ndamera nĩ tũtonyei kũrĩa ĩ, tuokoe indo iria tũkũhonokia. Twahonokia indo cigana ũna, twacihonokia rĩ, na nĩ indo nyingĩ, twahonokia mathandũkũ maingĩ nginya matireci nginya nguo nyingĩ. Makĩgeria kũhoria mwaki ũcio, ngari ya kũhoria mwaki ya kaunti ĩrekinya na ĩrateithĩrĩria kũhoria mwaki ona thengia ya gũkinya ĩcereirwo. Nĩ akora ndomu cigana ũna cihĩte. Rĩu na cio thigari nĩ cioka, nĩ ciona, nĩ ciaruta wĩra ũrĩa mwega hau tondũ nĩ ciarũgamĩrĩra. Harĩa hahota kũhorio rĩ, nĩ hahorio, harĩa hatanahota kũhorio rĩ, no hakĩhana ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũcio na kĩhumo kĩaguo gĩtirĩ kĩramenyekana o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.